ndegire na maja piere koma kwa Robert na desa kana mwana atia ile sawa alafu ni ndegire atere ona ikihorwo ni hinya wakwa ni andu agithunguri ndewa ni ndewa ni ndewanyu no ngehora ndi mwenani dati ndemo hanini mukanyitirira dati ndemo hanini mukanyitirira atiguo na nini ke mwana ndikore TV ne ndigaga my people of Githunguri my people of ni mwana ade yoragia my people of ni mukadekia ona mohe okanya mumukaria na mukaiga mathene tops mathene keridage echojo no tuoka goko kubangara-ini athuri makaheo gite twakinya mucie kuri athuri aitu tukamahe gite twakinya ni kanitha-ini athuri makaheo gite tondu gutuika ati mwina mujumbe mutumia ti kuga ati mutikwathikira athuri anyu ona nyi tondu munyonaga haha twakinya mucie neanaga kiria giothe kineanagwo kuri atumia kenete igwete Ekejara gine tumia ya matigage temesi atiguoi muthuri ne muthuri no makakayo ke ngo mutigwende etaga Robati mutumia karenga na nende nyihagiria muthuri wakwa tondu nugo nego kirekanio kiugite turuta wera rewi turuta wera ni mwetekira wina mwana ukwirirwo na niwe ukire guoreria basari okorwo wina mwana ukwirirwo wikire death certificate mami aboroga me haria ndikie wikire death certificate ukihehe form haha na wale haha ri wire turani toto atiriri wire turani toto atiriri ndina death tondu he undu nyendaga mandike form-ini nigetha tugithi kugaya mbeca tuhe mwana ucio kwiriirwo priority hau ni hega ndina rutha rwanyu namba 2 kuri andu ndaheire scholarship na ninywe mwathureirie andu guku kiharo hindi wenge neguo andu acio Githunguri yothe ni andu 365 aria ndariheire bithi yothe tukirekanira nao watho wa mbere okorwo wi wa secondary ndukanyite ii watho wa keri ukiuma cukuru ugoka Githunguri ukandehera report form na ukandehera thiti iria warihire nayo mbeca iria twakurihiire hari andu 365 no andu 120 mathikite aciange ni makinyire rewa na gukinyati kwethena kuri andu ndihagira 70 girigana ria 50 full scholarship mwedo agacoka kanyita ii nigote niye ndirahoya rwetha mundu nyitete ii na ni wa full scholarship nyambe ndimo promote ndimo demote ndimo cokie the kidogo nigetha okire mwana ucio wa guku kwanyu na B unyitaga A B uheagwo 5,000 onake ndimo ikirie 20 au ndehega ka ese na tinyitaga B na A acio ni ogwikirira mbeca nyingi hau ndehega ndina rutha rwanyu nyonia imutigathi makigaga wagatatu okorwo wena thire thukuru ndenda gukurihira thire tondu kuri andu mena thire wa 50 40 okorwo mwana waku ni anyitaga B kana A njikirira report form yake hau acio manyitaga A na B mena thire munene nyambe ndimarihire thire hau nehega kaba mathe koguo njikirire ki report form ya kuonania ni anyitaga ki A na B na report form yo iko ina muhuri wa suku mutigathie cyber guthondeka report form cianyu hau nehega wa muico nigetha tware raini turikie wira uyu basari ya gathoni ni milioni 30 iria hetwo ndagika ino 30 million ngigaira andu hakuhi 60 ti andu othe mangiheo basari kiria kinini tu kuheana wa mukire hindi wengi andu a day school tumeheire mbeca cigana chairman minimum 3,000 andu a day aria twaigananie tumaheire 3,000 ngai andeithie this time nyongerere cikinye nari 5,000 kana
ne hega hau na nyemo nyitirire na mohoe na wasi boarding kayada ithie to mahire sigana hende wenge ithano kana inya tokinyie kendo mugwanja ona tokinyie iko migite toe kuhoera na thoni wanyu ne mutikerira inyui mutikerira kugia mujumbe toe wa moico twiguithanirie na inyui hende wenge ndamwitire kuria githunguri kuria andu maiguire ni kwaraiha muno agithiga andu aikino na andu akomothai makiuga ni kwaraiha muno hende wenge ngoka handu hamwe wodi imwe okorwo ni githunguri ngamwita hamwe ikino hamwe aciari a form 1 aria maratwara ciana form 1 matiraihũria basari umuthi tondu ciana itiri yaceto mathukuru no maretwo no maracenjanio mathukuru muthenya uria ngetana heane ceki niguo ngamwita muke muihũrie form nigetha hindi iyo gakorwo utwarite mwana ukamenya mwana ni uyu thukuru ino na ni arikitie gwitikirika thukuru iriku hau ni hega koguo muciari uratwara mwana form 1 umuthi onako ni ugukite unjohere weterere aciari last year form 1 mationirio naki niguo ni ori me form 2 acio ndio ndirenda kwamba kuiga muraini-ini wa mbere aciari a form 2 mwe goko mumenye ni nie na inyue this time form 2s ate mundu ni wake leader ne sama wake leader ni mugenagia riu ndirenda atiriri chairman wakwa tukigeithia andu aya umere niwe komiti horo wa mabati maria ndamugeithia muriega ora igwa ko iguru muriega thengio mathe guku nikuo gwitu thuranagira township na thomaga kanitha uria gwakwa ni hari uguo mbere ni mwagaithika ringi mathe sawa thengio tondu ni uratuthondekeire bara kuma Jamaica nginya Wanjo na thengio tondu ni uguthondeka kuma haria junction nginya haria twitaga ha Kagwana na cia guku ni monaga thina muno magiuka thukuru ni mukwenda hathondekwo ya kurathime to ni njui ni uguthondeka cukuru wakwa mukua hindi ria kwaguire kioro kuria secondary na anake magikua ni mahurukie horo mathi ni athondekire kioro kiega ni mumenyete uguo murira ikaru hindi wira cukuru uria wa cieko ndirawona ndi haha na guo cioro ikimomoka ukimakira kioro kiega gia kiriu muhurire iruhi thukuru ucio mwaka uyu ni tukuwikira kamboro ciana itirigeraga ndoro-ini hega hau na guoyo wa guku mukua tuthondeke mabati maria twikire tamakai twaneirwo thire wa kuriha mabati maria na ni rangi mahakirwo handu ha mekire mabati meru hau ni hega tugwikira meru tuthondeke irathi weru ihane township ti hega tondu cukuru uyu muheshimiwa na mwalimu we haha cukuru uyu ni improvete no gathondekwo ni muonete uguo andu aria cukuru uyu ni ucoketie ciana mwalimu agioka irari 400 riu irorete 700 githĩ tuga kwi wira ũrarutwo thank you uguo ni tuguthondeka na aria mari gukwa township ni moĩ nĩ kuo kũrakwo rabu ĩrĩa ya kĩrĩu mũno thĩinĩ wa primary school na ĩ hakuhĩ kũrĩkia hingũrwo hũrĩrai mathĩ rũhĩ ngai akũrathime niĩ wĩra nĩ ngũruta tondũ nĩkĩo waheire wĩra ndute God bless you thank you hey ate we thirĩ ũrĩa tũrarĩhaga nĩ wa mabati marĩa marahakagwo rangi ngai na waregire kunjira niki we kana we ndwamenyaga ti meru aciagia ni meru riu ri no kio mwakiri ate sabasie mwecura ri ikagerio nyau mothe na ndemogwa ndemohonoku haleluya mwarimu ndahonokire tene na ndikugwa na niwikite wega muno ni undu wa gucokia riri thukuru uyu ciana ni yorite riu ni icokete hurirai mwarimu uyu mwarimu ndaguthaitha twana twa thini undorere wega twana turia tuhatiririku uyu undorere wega ungikaigua biu mwana ni aikara mucii wiki igiri ma ugathii kwende twa single mother single mother agutigwo ni athuri no ti aciura ruga aciura
rogare ona noega mundu ndarogaga ni kwenda aroga ni teacher ina tiguo na ni ndamwirire uciora roga ona ni goka kiundu kia nding efange maidia mwarimu ndorere twana tuu tondu ni ndithana twana twa thini tondu ndani muthini Ngai akinjiguira tha githoma na thina muno Ngai akinjiguira tha ni ndithana twana twa thini please ndukaingate ciana ni roka ma please please ukageria tuma ona uri ukuhota kugura roko ukamutindika uri utekuhota ri ukaheherera chairman ukamwira na ndina thina wa roka igiri ndukibange wairimu witu ukahama uyu ni wototothagia na roka tariu ndiramwirire kuria Kanyore thukuru ndirathiete ciaria autaruru anjaririe roka atamakania aranjiririe uyu ni urugamirire mbeca cia githunguri cia CDF atumitwo ni national government okiandeithie wira wa CD na ni wosainaga ceki ni mwanyita riu mugie ndugu no uyu wage gathina karoka handu hawikate twana twa thini ri twa mundu wihotete tindika mundu wihotete tindika no mundu ucio muthini ri ukamuiguagira tha niguo ciari iri mundu kiambe ugeithia andu aya botiganini abo iri mwambe ageithia andu aya muriega andu agithunguri muriega ringi ni wega ni gukora ni muka muringi amaritwe jitagwo Irimu na guku ndumitwe ni national government ni undu wa program ya CDF na ndageria muno guteithĩrĩria andu a githunguri tukugeria ara tukuhota ara tutakuhota ri tutigatutuira mahitia rĩngĩ nĩ resources ikoragwo cirĩ nini tuka squeeze ugo cigana ite nĩguo ciganĩre maũndũ mothe mũci mwaragua tuongerere mbeca cime 3,000 citie 2,000 cigana na cime ici cingĩ cime 4,000 citie cigana mwathani tukuona gũgũthiĩ thank you Wairimu tukoragia na mwarimu akanjĩra atĩ he kana karatongoretie gũkũ karia karatongoretie kairĩtu karathire gĩtwe girls sorry kagwe girls ĩrĩa ya ma sister ĩrĩa yarĩ ya ma sister atĩ na mũciari ũcio nĩ aremetwo nĩ gũtwara mwana ũcio mwarimu nĩ ũrarĩhire mbeca cia mwana ũcio gũthiĩ gũkũ mwĩra atĩa amarikiwe mwĩra wega amarikiwe sana Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ wega mũno mũheshimiwa na timu yaku niĩ no ngatho gũcokia cia mwanya nĩ gũtuanĩra thukuru itũ na ndagũka gũkũ ndapostwo gũkũ ndaumĩte Machakos mabati maya nĩmo mambire gũtũma njigue ngoro yakwa yaritũha na irathi ciuraga harĩa ũguo nĩkona na gũkũ thĩ nĩ gwake wega no igũrũ rĩ kwĩna thoni koguo nĩ ngatho cia mwanya hau haroka aciari thengiũ mũno tondu twina miti guku thukuru na already kirathi gya 6 7 8 mena roka ni moyo guo batigacoka gukua mabuku ni mwira twathimira mabuku macio ngora makoma marikire 10 na cigana na ithatũ na irio na ki na mai batiga mabuku ku akua gorera batara hwaini ya homework koguo ni ngatho na nyua ciari thank you so much ni kuhe support ni tuhandite mikorofia igana rĩa 50 koguo maybe ona hĩndĩ twakinya tũkombagĩre thukuru ike mbeca ĩti wega koguo ngatho cia mwanya twĩna mbembe tũrĩaga mĩtungo cia ngũrũ kana tiguo nĩguo Ngai amũrathime na mwĩkwega thank you so much mũtangĩhe mwarimũ ũyũ ndwarega thukuru gega gwakwa muciĩ reke ndĩmahe ũhoro gwakwa muciĩ nĩ Gathũgũ Omothai na Gathũgũ